welcome your excellency with your permission. Mũcemanio wa president na ene kambuni cia ũgũri na wendia wa iria hamwe na anyiti itemi angĩ ũrĩmi-inĩ na thũgũrĩ ya iria gũkũ bũrũri-inĩ ũrathaganĩirio thingira-inĩ mũnini wa Iregi kaunti-inĩ ya Nakuru. PS for livestock development. President oigĩte nĩ ũhũthũ kũrehe mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa iria gũtarĩ kuoya ihinda iraya na maumĩrĩra mambĩrĩria kuonekana. We believe that this sector is a sector that has the highest potential to turn around in a shorter time. Others are important. We need a bit more time. But this is an area where we have already what we can say both comparative and competitive advantage. President oigĩte Kenya nĩ gĩtongoria kĩa ũrĩmi wa iria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ĩndĩ kũrĩ na kĩbarũa kĩrĩ mbere ya thirikari hamwe na arĩmi nĩguo kwagĩrithia mahiũ na gũtigĩrĩra kũrĩ na ũingĩ wa iria bũrũri-inĩ. We just need to see how we can build, the partnership and working together to elevate the productivity of our herd and increase the production of our country. It is valuable to us as a nation because it is the place where we can easily increase the incomes of many farmers and many Kenyans. Gũkĩrĩ ũguo president nĩ eranire ciringi bilioni 8 cia kũgũra macini cia kũhehia iria ikonyagio thothaitĩ-inĩ cia arĩmi guothe bũrũri-inĩ na iria igũcoka inyitithanio na kambuni cia ũgũri. Macini 650 nĩcio ikũgũrwo igũrũ rĩa macini 460 iria irĩ kuo. Investing another 8 billion shillings to get another 650 milk coolers that will be distributed around the country. We want to agree with you on how can we derive the highest value from this investment, because it is going a long way in improving the quality of milk and the amount of milk that gets to your processors and gets to the market. When it is good quality, the better the quality of milk that get to the processors, the greater the opportunity for us to have high-end, value-added products. President oigĩte kambuni cia ũgũri wa iria nĩ ikũheo kĩgĩna nĩguo kũihotithia kũgũrĩra arĩmi iria rĩothe. Ĩndĩ no nginya marĩre mĩtaratara ya ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩgacokio. You must also explain to me, because this is public money, how you're going to return that money when you sell the products. Because in the past, we've given milk, we've given money for to manage the glut, but that money never came back. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ president orĩtie kambuni cia ũgũri wa iria gwĩcũrania ũrĩa igũkorwo na ũguni kũrĩ arĩmi arĩa mahinda kwa mahinda makoretwo magĩteta kũhinyĩrĩrio hoka nĩ ũgũri wa iria rĩao. We only need and require is that continued support so that the cost of production of milk per litre is realized. Anyiti itemi thũgũrĩ-inĩ ĩno mũrĩtio kũnyitana na thirikari nĩguo kũhũra njeki mĩbango ya thirikari ũrĩmi-inĩ makĩria harĩ kuongerera ũingĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa iria hamwe na ũthondeki wa indo iria ciumanaga na iria cia kwendio thoko-inĩ ya gũkũ na nja wa bũrũri. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.